na kiria we na kio moko-ini tondu Ngai ni atuheaga resources na ria tuiga horo wa resources kana indo cia gwika undu ti indo cia material tungiciria ni mbeca na ni njega ni ibataranagia no kaingi Ngai ni akuheaga indo ingi makiria ma mbeca ni atuhete ugi wa gwiciria ni atuhete andu mangituteithia gukorwo tugikinya gikiro kiu kingi koguo amba wiyuria atiriri haha ndi ingianjiriria na njira itari atia nigetha tukorwo tugikiaria maundu mauga kunyita ugeni muno makiria nigetha tukorwo tugikinyukaniria nawe o wega haria mtambo-ini ro tunyite mtambo-ini itu kuria nenda-ini mwena wa Facebook Kameme TV Kenya nigetha tukorwo tugigithie tukiri o hamwe. Reverend Wachira, good morning. Ohoro waku mwega fiu ngakena ni gukuona rucini rwa muthi thengio mwatukiria kikuria roiro wa witu kwintu ni kwega niguo ndireciria mbura ni o nyingi na tugagikena tondu wa nginya thayo oh yes Ngai no atuhete thayo makiria niguo na no turahunjia niguo ohoro ria mwega na ngagikena ni tondu wa kuheo that opportunity ni Ngai niguo ya gukorwo ndi muoyo na makiria gukorwo njititwo ndungata yake kuhunjia ohoro uyu mwega ti kawaida yes it has just taken the grace of God tondu ti handu mundu ekiraga etikagia application nigetha mundu andikwo kuruta wira uyu niguo ni Ngai uheaga mundu grace niguo nigetha ahunjie niguo ngagikena ni tondu wa ndeto iyo na ngagicokia ngatho ni gukuona niguo you are looking good and I thank God for you thank you ni kugia kanya kangi na gwicamania nawe ni ngatho na guka guku niguo I'm happy na twina ndereti njega thank you yes ndikari ko bagukimageithie ni gutugethi na mbere ni njitagwo Reverend Wachira hunjagia na kanitha wa Christian Foundation Fellowship kule itura ria Kibo na ni Kibo ire ya Ruiru ni kwa hunjagia ndina mutumia omwe na ciana ni ngo ndina cio na ni ndakimageithia hari hothe makiri na ngagikena ni tondu wao na makiria kugeithia kanitha wa CFF Kibo. Yes They have been a good family to me na itura ria Kibo riothe aria manjui na aria matakijui mamenya ari nitwamukaribisha muno nginya kanitha-ini Ngai witu aroke murathima muno na andu othe maratundikiriria haria hothe mari aria me Facebook aria me TV-ini or the YouTube. May the Lord bless you. Just share what we are saying. Nigetha tuteithie mundu ni tondu andu ni marigagwo haria mundu akwanjiriria and I want just to talk about that tondu muturire wa mundu no muhaka uthi na mbere na tungiaga kumenya uria ukwanjiriria you be frustrated in this life na ni gukua tene na tigwo wari mubango wa Ngai andu ange makuite tene tondu wa wari mubango wa Ngai makue makuire ni tondu wa ukorwo ni maregire kuma haria mari mundu agwire geikaro hau no ngekagwa ndoro-ini uikare ndoro-ini meaning that you have ended your life ni wakinya muturire waku no wanoga so that is how we are going to talk today ni hatwanjirirwo ni ha mundu agirwo ni kwanjiriria na kwanjiriria atia tondu gutiri kuri o mundu kuri mundu thaici relationship ni thiru kuri mundu ratigirwo ira as we talk right now kuri mundu rafutirwo wira as we talk right now kuri mundu utigirwo ni muthe umuthi tuko umuthi kuri muthe ungi utigirwo ni mutumia tuko umuthi kuri mundu ukwirirwo tuko umuthi ni atigirwo no cio ndagacoka ni akwirirwo it is now it is over ndenda mundu wothe arore atiriri maundu maria mokaga na mamuturire and these things is there one time that I have given you to ikarena na ngikwira ndokirire ngiheo marua ma guthamia kanitha haria that was the end jakite kanitha 2.5 million na now ona miaka itatu timithiru and the owner has come. I thought I would have 5 years lease ni kurinio jikare another just 7 years dataragira kanitha ucio ri uikara naguo 7 years ngoro twagura na mwaka ha na twaka ni oka ni ajira now is end. Now what do? I start somewhere. Wajie rigi we start afresh to bring the church down again. Waru ni kumomora ndirenda urore mundu anjitie kumomora kindu urakire ona do enjoy it na default yaku acha ni gukorio wakorio ni maundu na uwo muturire kaingi niguo ukoragwo hana maundu maingi tugeragira ona ti we na ndwari ku ndwari biashara ciaku you are in your own business, you are in your own relationship, good family mwathia munyitanite moko but something happened you have children you started a business ne ayo ne athira one day ne ahea ne athira maandamano ni moka yes ni athira should you die nugo gukua
ni kuyuraga you need to start afresh. Start there. You have only one thing. Waciarirwo njiraga mundu Job augire ndaciarirwo itari kindu ndokire thi itari kindu onake tiare nguo Job started there. Indo ciathira erwo ng'ombe ni ciathira, erwo mburi ni ciathira, erwo ciana nginya ciana ciake ni ciathira. No nĩ nyendaga ndonete mundu akiheana rugano rwa Job na kuma na angle tofauti tondu kaingi ni tuhuthiraga rugano rwa na ni rwega rwa kumiriria andu no ni araugaga atiri ni tutue Job mundu tondu kaingi rugano ni ruheanagwo na mukeheria mawuigwi ma Job tondu muthuri na wambere ari muthuri omenya ndare mutumia he was a man ndeka kumenya handu Job akinyiri akirira tondu ni mundu ari mundu na ni aririe ta mundu ana nemwe nitwenda gukorwo ona age confront Ngai ta mundu akimwira Ngai ona korwo nowe maundu mani maingi muno mundu umwe but tikuga ati nginya andu aria metendete Ngai na tikane waganu woka gutiri ona mangitimehia na nikio maundu maku ati niki gekikire nigetho ndikike na this comes mostly to the ladies they learn to say ganito ndirekire ganito ndathire aganito no gutiri undu wikite no there is something direnda mundu anyite anything that comes in your life undu o wothe don't associate it with anything unless you know ati ukoro we nama na uhakika don't associate it with anything yes agikoro you are a clean person agikoro you are a clean person and something happened in your life don't associate that thing with anything tia kuate ni undu wake kana ki Job ri they know warehirwo no let me ask you ti ngoma no wake hoire let me ask you ti rutha hoire no riki uria wakoririe Job ri ni Ngai tondu Ngai ni woririe Saitani atiriri umaku kimwira nyuma kurigicera guku guo no nire ndungata yakwa riu Job ri mari hana Saitani gutiri no wakoririe Job ni Ngai to niwe woririe to rege ukanjuria atiriri njurio mwe njurie James muonire ngani no muonire handu aca ni ndimuonire niki areka ti guthaka na arume ti guthaka areka no ona kaundu kau joy statement iyo ndimitwarire your best friend Job hau niho marionania na Job gutiri handu ari in fact he was in own business Job was sacrificing Job ni ahoyaga ni athikagira Ngai no conversation yao na Saitani ri ni amurehereria Job ni ukana wanyita kaundu kau na hamwirire haiya kiotoi hau niho ngoma agirire opportunity akihiuka so maundu maya mothe is not associated by any person na nikio ndera mundu muthikiriria tiga ku associate your problem or your challenges kana kire uragerera na mundu no a cause no tiwe source no akorwo in the picture but is not a person no associate ngani arakuire ni nagene njiti ya dagitari where was God because only God who can sustain this body niguo but we have associated this person with a doctor where was God when the accident was being done no tuara maundu macio mothe no tukauga mundu uri caused accident ino ni ngania yes is okay niguo but this is life and life must continue no nginyo thi na mbere na hau ni wonde mundu wothe anjiririe accident happen in your life now no one can Ngai no yo ngikugitira from all the accident I've done twice accident maita meri yes and I've seen it ni ke gwire kaundu kamwe just super highway let me give you a good testimony eno ya thika yes something happened in my life I've never seen and I'll live to say this because I don't know whether it's demon but I saw the demon no one a demon super highway re jokete dinashara why ni tu I've just finished the ibada ninakimbia nilikuwa naenda Garden City ni wale na family yako ndareke ibada ni 6 so I thought my family let's run there I wanted to see somebody
then we go home ni ndawa ngari ni cio ndakinya haha ndahetuka bypass kihunguro ndona bypass hau ya kuthirwo ai themwe igukiingira mai ya tondu wakutukaga tene ri ni ndonire mundu highway akuite nguu ni ndaguthire mundu na nguu ndathi ndarugama haria ri ni ndonire nguu no ndionire mundu funny things kuo mundu no ngari ni yaguthwo windscreen screen ni yakua nginya side mirror ni ciakua but I've never ndionire mundu nginya ndahurire muthigari akinjuri now what do we do tuwika atia ajirie era in the scene go what do we do tondu no go theri ciho go theri ci ukuga ciumire ku ndarora mweno no ndu ukirugama ta haria ndarora mweno na mweno ati now what do I say niki gia cause I don't have anything to say but demons has caused it no so accident happen even from nowhere so marriage yaku no isamane na accident e survive kana ethire todo in life maundu controversial no muhaka mariuka ni mokaga relationship ini maundu controversial ni mokaga ginya muthuri ucio wonaga tari muraika no ukorwo ni ategetwo ni mundu nigetha wone ka message uthuke ngoro how do you handle it okudina situation niyo yes na ne gukwira ndari sawa no akuiguithio rega kuiguithika tondu ngitikia so and the mess is being done messy ekikari what do you do ugucoka wanjiririe ku ni hau ni hodera twanjiririe wonderful Netokero aginya kiugo tari na mundu gwitwo Reverend Wachira turari horo wa kwambiriria haria uri it doesn't matter kana gutikumakania ni maundu mariku mahanika kana mahanikite thini wa muturire waku kana ni undu uriku urahanika kana ni wira wathira kana ni kiko giathira kana ni biashara yathira kana ni mutino wona indo ciathira ngari yathira anything kana ni nyumba yahia maundu mau mothe ni mahanikaga tondu maundu makoraga andu gukuringana na mugikuyu akiugaga no riria maundu makuhanikira ri ugucoka wanjiririe kuruo ruria ri na loseo na kugirika kuu kuingiri ugucoka tware kuruo ruothe ngagikuyo thina benda guikara mutambo-ini na wale thini wa *283 hash ugekira gatagate ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 no gacoka gacagura between box number 1 to box number 6 guthura gathanduku karia gothe uguthura ni kari na mweke waku wa gukorwo kihotanira 1000 2,000 matano no ukore hau thiini 100 90 any amount of money 300 200,000 fatani ukinyukie makinya mau no ukoro uri muhotani witu wa mbere wa gatatu kana wa kana tondu kunegeri wa mbere na wa keri nitugaithina na mbere hathini wa Kameme TV tuna Reverend Wachira ugucoka wambiririe ha maundu mothe ni mahanika ugucoka wambiririe ha Reverend ugucoka ri wambiririe yes riu niguo ndire twanjiririe tondu riri rira tuthome kiugo a Philippi 1 verse 6 a Philippi ni Philippians inya imwe sorry imwe murai wa ithathatu irauga ati hora ndimiethe Philippi ni imwe muhari wa ithathatu yes ni wewe rauga atiriri version ile ndina no njui ni kuri na version tofauti nie ndina ma ati Ngai uria wambiriirie wira ucio mwega thiini wanyu ni aguthie na mbere naguo o kinya ukarika muthenya ucio wa Kristo Jesu nie ndina ma ati uria wanjiririe wira mwega thiini waku ni agukurikia ni agatuma ukinyanire meaning wetwe wanjiririe wira ucio tiwe watumire ucio ni hari gitumi kiria giatumire uciarwo he gitumi kiria gitumite uture muoyo he gitumi kiria giatumire uingire utwike waciarirwo you are already we mutumia na ndwaciarirwo we muthuri kuri gitumi kiria giatumire njiarwo ndi mundurume tondu agenda ya Ngai niyo ya bata na gitumi kia Ngai nikio gitumaga tuture muoyo otherwise mundu wothe utari na gitumi Ngai ndatinanagira nake akwe mundu utari gitumi guku thi kweli Ngai ni ari gitumi no mundu ni yeheragia gitumi ni kia Ngai okay no nginya muikare mugitwaranaga o mutwarane nake taru ungihike taru uhike urega gutwarana gitumi gia family yo ri what will happen
mugutigana mwatigana mukuhitania ratha baba kuhitania mugacoka eventually mugekate mugutigana na no muikaranie munyomba imwe no mutikoro hamwe roommates yes tondu agenda yanyu ri ndiratwarana good tondu wa kiria mwanjiririe ri mutia kinyaniirie na no nginya agenda nyuturane na ya mwathani iwo ni niguo hau ri wathi riu gitumi kia Ngai mwanyitana ri ni muguhingia gitumi kia Ngai Ngai uria wanjiririe wira uria anjiririe thiini waku ri ungiagituma athome ungiagitukuhe meciria ungiagikuhe muthuri ungiagikuhe idea uria wanjiririe wira ucio uria wakurutire kugicagia kure Nairobi Ngai ucio wakurutire kuruta gukwa gitwara na Ikuru ucio wakurutire Ngai ucio wanjiririe wira mwega thiini waku ri ni we gitumi giaku gutura muoyo yes na ni akaurikia mundu agirwo ni amenye uguo nie ndi gitumi-ini kia Ngai na kiu nikio mundu wothe agirwo ni gucaria ti gucaria kuria ukwirire you are foreign sawa Adamu agwira mugunda-ini wa Edeni gitumi kia Ngai ambirie gucokia riu Jesu akianjiriria ringi Ngai ni kwanjiriria anjiriria afresh nigetha acokie Adamu wa mbere thiini wa kiria ebangite kiambiriria kuguo wagwa ri tiga guikara hau anjia gucaria gitumi kia Ngai ringi ucoke nigetha wira uria Ngai anjagiriria thiini waku ri wiki atia uhinge ona guku ingiuka guku nyanjirie matuhu makwa ni ndathie ti tondu wa kindu kingi ndi haha gitumi-ini giki njariria andu ndimere uria njagirwo ni kumera no ti gitumi giakwa I am here to fulfill the agenda of where I am nwanyita hau kugu gutiri mundu wi gitumi-ini kia mundu ungi ni ucarie gitumi giaku gutura muoyo nigetha Ngai ucio wanjiririe gitumi kiu ri ahingie akorwo agikihingia yes andu ingi ni mamenyaga kana ni tutaukagwo gitumi kiu kana no rimwe muturire ni ukaga na miambato mingi na miikurukiro mingi ni ukire wangire tuge ciana mundu rathie wetha wira ethe wira mundu rathie wira kiroke ni tuikaraga na tukarikiria tugeciria niki giatumire njuke thino ti to kuriha bills uguo ni wari andu mariganagirwo na ni ho andu moranagirwo Ngai tondu mundu wamba concentrate na maundu maria mundu ekaga na gukuthi no ndacaragia gitumi tondu gitumi nikio gitumaga mundu anjiriria fresh Job nikio giatumire anjiriria afresh tondu ugire nie ndokire itari kindu and I will go with nothing no Job necokire kirathimo muno thutha ucio yes tondu ni kuri kindu ekire iria tuguthoma thiini wa Isaia 43 yes ria tunyitanie riu kahora ni kahora ehe tuthie tunyitanitie kahora wamenya nie ri nie ndi ha ni tondu wa Ngai thiini wa relationship ni yathira ti relationship yatumaga ndure nona ndie kana ni wanyita kaundu kau ni akua ti uratumaga ndure muoyo nie ndinakua wira ni ndabutwo ti uratumaga ndure ni Ngai uratumaga ndure muoyo ni ndaigatwo nyumba ti nyumba nie ndiraturaga thiini wa nyumba ti nyumba iraturaga thiini wakwa kuguo no ngucaria nginyingire thiini ndure ti aria matahikite mundu raugire ni aratagirwo ni muthuri kana ni boyfriend yake ti 12 tarutwa Jesu matirahuka mekuo start afresh the problem is ni kunyitirira handu na kuremwo ni kurekia that is the thing now na niho twoka Isaia 43:18 nigetha turiganirwo ni maundu ma tene twa kuriganirwo ni past niho mundu aturaga nie ndathiaga nie no amenya uria ndirarutite wira munene no no uria ndirateithitie mundu rume ucio nginya akaumira tiga nake ni uramumiririe cari ungiumirie to no korwo niguo witiirwo na ndiraria uru wow soma Isaia 43:18 irauga atiriri Isaia 43:18 na ni handu twendete gugithoma muno ati mwathani arakiuga atiriri mwathani arauga atiriri tiga kuririkana o maundu maria mekikire tene o maundu macio mekikire tene ona kana gwiciria maria mari kuo tene ona kana gwiciria horo wamo 19 gathi na mbere kauga atiriri eterera wone undu ungi mweru uria
gwika eterera wone undu mweru ndireka niu ona riu ni uratuika na ni ukuhota kuona nigathi na mbere atiriri ni nguthondeka barabara-ini itwikanirie ku weru-ini na ni nguthondeka njira ku weru-ini ku kumagarite na ndume njui igie na ndume kugie na njui kugie na muoyo ni ngutuma kugie na njira weru-ini ucio ri ni ukurefresh ni ukuheo mai no weru-ini ucio ndungihota gutobora utangiriganirwo ni maundu maria mekikite tondu urari na mbia urari na ngari urari na mundu mwega uraikara muturire mwega riu ni weru waingira no muhaka uriganirwo ruo rwaku ruothe uriganirwo ikeno iria urari nacio ciothe higanire ngithoma icio ndikana ndathoma commentary ngereguaga atiriri ndiwe ni ngarie kunyitithania ni kuri kuriganirwo maria matene maria matarago serve kana maria matarago teithia tondu tene tatu no maundu moru makoragwo ho I think there was an angle yarehege kauga atiriri agiko ni ukuririkana ririkana mawega ma Jehova ririkana ana kuhatura no maruo riganirwo kire gitumaga njire mundu ariganirwo ni mothe nginya mawega tondu wa riri tondu mawega macio nimo magutuma uikare uyi na niguo turaikarite wega niguo mwathani aratigana mo you are down start afresh forget iyo nimeisha riu kanitha yo ndaririkana ni kundeithia ona ingikara hau itake kuri kindu ngweteithika ni wega ni thakite ni sawa but it will not help you ona ingitinda ngeina kuri mundu tangimenya what I'm saying true riu tiga riu anjiriria riu anjia gwaka kuma hau uri kiu nikio njiraga andu riganirwo wenda kwanjiriria muturire mwega forget about it nigetha Ngai athondeke njira kiria gitumaga Ngai ndagathondeke njira ku weru-ini ku gutari njira ni tondu wako wa kuriganirwo ciana cia Israeli cia thumburire Musa ni tondu wako wa kuriganirwo mana aca Meroni kiu nikio ndirenda unyite tondu mathiaga makarigana haiya turiaga Meroni niki ni indo njega iria marariaga no makariganirwo atiriri kuu no kuo maroneire mathina na nikio giatumaga mauge macoke nigetha makaria Meroni kiu nikio gitumaga mundu ende gucoka kiu nikio gitumaga mundu aririkana tondu wa mawega uria ndariaga pizza uria ndaturagwo ni boyfriend this one uria ndandwara riu maundu macio matingituma maundu mawega mekeke I hope I'm communicating to somebody. Riu nikio raigua maundu nginya macio mega riganirwo nigetha hote guthi na mbere tondu ngia kuriganirwo ati ni wahuthira mbia ndirahuthirie mbia nyingi muno ni mbia urahuthirie ni sawa no urari murathime riu nduri nacio anjiriria nigetha Ngai athondeke nju mweru hau niho mundu anjagiriria ni gwithamba kuingira bafu ni gwika atia kurudi soko ne vale gogakiwa ni kurudi soko riu soka thoko thi ucarie wira ungi tiga kwanjiria kurira wacha kuomboreza tena ni womborezete kuigana tiga kuomboreza ringi anjiriria kana muthuri waku urari mwega kana arahanaga akua ni akua I want somebody to take this kana mutumia waku urari mwega athie ni athie God forbid we gurararira do what you need to do but nigetha ucoke ukire so life must continue. My mother passed so many years down the line when I was a young boy. Pole sana. When I was 36 but that one did not stop my life going on. My father struggled. My father near struggled in muno muturire-ini. But we had twaikarire theri tukina now. My father agetora now what do I do? I know he's listening. What do I do? Tukamera now mali. Even if you are young. No matter what now. We wanted to stay there. But we say no, we can't. Tondu we nera sava. Ndagithi gutucareria oke turugire. We must have somebody else. Riu tugutura tuinaga no, you go on. And we accept what has come. We accepted the mother who has come. Yes. We go on. Na nderagwo ni mundu ati nderagwo ne nderirwo ni mundu
gutire mundu uigirirwo ihiga kiu ni kianjakaga muno ndaigua ngoro yakwa ni nathi guthie thi ngarikana ndigirirwo ki ona we ndoigirirwo ihiga no mundu ni akuraga eni mauru ni in fact ona tariu tondu statement yo kaingi huthagirwo riria ciana cia tuge muciari ehera kana ciari eri tondu ni ukoragwo wi undu muritu muno ku accept ona tiga ku accept andu aria matigwa family kuyukia ciana cia mwenda zake wewe muri muikanagirio no guthie kwangania no kureraya ngai ciana itikoragwo cigirirwo mahiga reverend itikoragwo uhinga ona acio kwaku acio riu waku riu tiga ene ukihinga ritho gikahinga ukuhingoria rimwe rakanyita ha ringi rigakurumira ringi ndirakanyita ringi mwana ucio cukuru ukiikara ugikaira ni guthie riu ni athie university ringi ni akurehera mundu ni kuhikania rahikania kana ni kuhinga ni agutiga ni akweherera mtoto wangu ni athie na ni korwo andu marani kuhimbirira thimu iria ciukaga tondu riria woya ciana icio ni irathimo. That is how you need to take life. Na tiatene thabari huthu, of course it's a very hard ti undu muhuthu gwika no uguo iga ciana citiko cigirirwo mahiga. That's how the life should be. Ona ciari tu magitwira tu ciana ni watu ajiriria hari uri wagia ndari tiga gututa ukumiethi mieri kenda umihere werera mathina aciarwo the next 3 years ndari mugongo ringi na ndukamuona matuko matiruke. I'm telling you, that is how you should take muturire. Yes. Undu othe na gutiri undu uturaga. Gutiri undu uturaga na nigo nderera muthikiriria. Ajiriria hari uri. Tiga guoya. Tiga guoya, riganirwo. Na nderereria mundu urathikiriria, riganirwo. Ciana ciaku cia gwikira matharau. Ta riganirwo no marekere. Forget about this. Tondu wake Jeremiah 29. Ndiratura mundu ikinya gwa ikinya. Kahora. Jeremiah 29. 11 ikauga atia riuga ni njui mibango miega iyo ndimyo ithuothe offhead no ni ndirenda mundu anyite atiriri kethome kiria yugaga tu ni ndirenda mundu anyite atiriri Ngai ni kiendaga kwaria. Yes ekende methe Jeremiah na kuyo na kiri ndirathomera andu maandiko maria matira magithoma ni ndamuona iruga ata thoma 29:11 ikauga atia yugaga atiriri ati nie ni gukorwo nie ni gukorwo nie Ngai nie ni gukorwo nie Ngai no nie nyika nie Ngai njui mibango iria ndi mubangi nie njui mubango ti neighbor na tigo uguo na ti mubango ni mibango iria ndi nayo ni miingi their plans riu ithe twerimitite handu haikarite handu hamwe uguo hacakehire nie uikara nie Ngai ni oi no kurira urarira njui o na mibango iria Ngai agubangiire na nowe wiki uyu no Ngai no ni njigua kabangitwiraga my goodness kiria gigituma Ngai akwirage mubango wake ri ni gukuhiriria. Do you know what? If I want to know your secret, let me be close to you. Tumukuhiririe. Yeah, be close to this God. Nigetha umenye. He will reveal to you so many things. You don't know yourself. Kaigi tutiwe. You know that? Situation ndecio ciukaga ikaruta mwena ungi waku karigo Allah ucio no thie tondu no korwo wi haha but mubango uri winaguo ndiraga Ngai muthenya ungi atiriri God, I want to understand you more. I want to walk with you. I want to know more about this. Tondu riri ndina maundu maingi ndiraigua kiaria no ndiramenya uraria na njira iri ndiramenya uri maranjira. Yes. How no wajirire atiriri my agenda is bigger than any other person. Wewe ati agenda ya Ngai ati gutiri mundu wokire thi no atari na agenda ya Ngai ni turi ari uhoro wa agenda ya Ngai no nduturaga ni tondu waku uturaga ni tondu wa gitumi kia Ngai no andu ni macenjirie agenda ya Ngai na nikio nie ndarikanire nao mundu athina njira ciake nikio huraga mundu agithaka akaumenera agathira agaukinyanira augaga ni muru ti ni muru no wandigire Migwara mundu iga no atigire riu mwathani no igwara tukuthomaga tucoke hau 29 aya ekauga atiriri ati okay mibango iria ndimubangire ti ya uru ni ya wega ni mibango ya ati maundu manyu ni makagira thutha-ini niho atari harakinya
Thaisi tuli sawa. Ukithoma thoma 10. Tathoma 10 uiguera. Uyu gakinya ri. Nigetha umenye thutha-ini uyu ri. Niki kiratũma horo wa thutha. Okay. 10 kauga ati. Irauga atiriri. Mwathani ekuga atiriri. Mwathani ekuga atiriri. Miaka 70. Miaka 70 yathira. Iria iturirwo Babylon yarikia guthira. Ni ya guikara Babylon ya. Good. Nenda urore riu. Araria horo wa andu me mathina-ini, me ukombo-ini. Araria horo wa andu acio. Mandu makinyete muico. No ithuĩ harĩ ithuĩ rĩ 70 years rĩ Ngai gaki mũthenya ũmwe harĩ we nĩkĩ nĩ thikũ cigana I mean ngirie ndĩtambia kangirie Mwathani nĩ akunderi ai 70 nĩ mĩingĩ nona ndĩrauga mũndũ nĩ gũikara 70 because you are under the grace of God of course no nĩ kũrĩ mũndũ ũikarĩte situation miaka kadhaa ĩngĩringithanio na yes arara we araigua tarĩ 70 years kũrĩ ũngĩ ũrĩ mĩaka ĩrĩ nĩ mĩra ũngĩ nĩ mweri ĩtatũ hell is in hell completely yes is in hell ndorore ũũ nĩ mũndũ Ngai araria horo wa mũndũ wa mikarĩte miaka 70 aiga miaka 70 ĩrĩa ĩtũrirwo Babylonia yarĩkia guthira nĩ ngamũrũmbũiya na ndĩmũhingĩrie kĩĩranĩro kĩrĩa ndamwĩrĩire atĩ nĩ ngamũcokia mũciĩ koguo macokaga mũciĩ meke atĩa manjĩrĩrie afresh nigetha maingĩre mũbango-inĩ wa Ngai hallelujah oh yeah no wanyita kaundu kau ati miaka 70 yakate yathira koguo nĩ hori mũndũ ũingĩrĩte thĩna-inĩ miaka 70 ti miaka 70 ĩrĩa tũregwĩta miaka 3 mĩeri 3 miaka 5 mathĩna no maragũtindĩka ruo rũingĩ nĩ rũkire ici nĩ ciana ũũ nĩ mũthuri ũũ nĩ ndwari anjĩrĩria harĩ ũrĩ tondũ wa mũbango ũrĩa Ngai enaguo igũrũ rĩaku njiga kaundu kau andũ nĩ marakanyita hamwe wow hau niho riu mundu agirwo ni kwanjiriria kumenya thina-ini gutiri mundu ona ciana cia Israeli ciarĩ ruo-ini ciarĩ thina-ini cikiarĩrio horo uyu tuthomaga 11 no tuthomaga 10 umenye statement ino yaumite ha nigetha Ngai arie horo wa mũbango ri aragia horo wa andu ameku me mathina-ini me ruo-ini marero nigetha mariganĩrwo nĩ maũndũ macio ma tene na kuherithio maherithĩtio marero mariganĩrwo nigetha Ngai amatware mũbango-inĩ wake Kitaba tukirie nigetha tucokererie tugithii na mbere thĩinĩ wa Kameme TV tũrari horo wa kwambĩrĩria werũ kwambĩrĩria rĩngĩ regardless ni ya maita maigana ũkwanjĩrĩria tondũ nĩ harĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire Ngai akũrehe mũhuro ũyũ wa riũa tũgĩcokererie tũkomba gũkurwo tũmaĩ kidogo tũcokererie nĩguo ngũnengeria mũhotani witũ kana nĩguo ngwanĩria na mũhotani witũ wa gatatũ *283# na kuo gwĩkĩra nĩ gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 na kuo gũcagũra nĩ gathandũkũ between box number 1 to box number 6 na kuo kwĩhotanĩra nĩ nginya ciringi 2,500 tondũ gathandũkũ karĩa gothe ũgũthura rĩ gegũkorwo na mbeca na ũkorwo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra niĩ mware wa Ng'ethe ketwambe tũikirie na tũkure tũmaĩ tũgĩre nditi tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na mũndũ gwĩtwo Reverend na tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩaria ndũkae gũthiĩ haraya Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Kenya ni bururi murathime na utonga wa maria maturigicĩirie. No ciĩko cia andũ magĩetha mĩaramano nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre yao nĩ ĩmwe ya mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũkangia ũtonga ũyũ. Tũhandaga mweri wa 10 kuma mweri 15 mbura ĩkoragwo yurĩte, no thaa ici gũtirĩ mbura. Rĩu na tũgakinya bandũ tũkeuria atĩrĩrĩ, kana mama mwathani nĩ kanga yũra karĩte nĩ ithuĩ. Nyitanagĩra na Gĩtaũ wa Wanjikũ wa mũthenya wa Jumamothi thaa 3 cia hwaĩ-inĩ agĩkũrehera maingĩ megiĩ ũtonga ũyũ. Ndinogo ici irarĩa igatiga gũtarĩ na mũcere. Na cio mbĩa-rĩ, cioka kũmũcere irĩ gũkena. Mũnyamũ nĩ mbicũri. Ũrĩa ũrabatara kũramatwo na kũgacĩrithio nĩguo kũnyitĩrĩra ũtũũro wa andũ na nyamũ. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũgecokeria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngwĩraga haha tũkoragwo twĩna a cocktail of ya maũndũ mothe, tũgakorwo tũgĩkĩarĩrĩria maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere, na mũno makĩria gũkorwo tũkĩhe mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre, tondũ ririkana nginya mũndũ ũrĩa wĩikaraga thĩ akenda gwĩka gĩkũhigia nginya gũkĩruta muoyo nĩ kĩndũ gwĩtwo mwĩhoko agĩkoragwo gĩthirĩte, na mũtũrĩre nĩ ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma mwĩhoko waku ũkorwo ũgĩthirĩrĩkĩra na ũkorwo ũkĩhwererekera, no nĩkĩo tuoyaga wĩra ũcio wa gũkorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ mũndũ nĩ akorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo mwĩhoko. Ndĩramwona mũtambo-inĩ, ngatho Peter Irungu, I see you. Mũndũ gwĩtwo Veronica Mburu wĩkũrĩa mwena wa Kimbo, asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, na we wothe wĩ hau nĩ ngatho, na mũndũ gwĩtwo Honorable Florence Wachira na ngaikuona, asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũrari horo wa kĩndũ gĩgwĩtwo kwambĩrĩria rĩngĩ, kwanjĩrĩria werũ, fresh start. Nĩ maũndũ marĩkũ ũgereire nĩgetha ũkaigua tũgĩbatara kwanjĩrĩria rĩngĩ? No kwanjĩrĩria kũ, tondũ it's not an easy thing to do, no Ngai mwena witũ na nĩ aratwĩra twambe tũriganĩrwo nĩ marĩa mekĩkĩte hau kabere. Kiugo gĩake nokĩo gĩtwĩraga gĩthukĩ nĩ gĩgũthundũka na maũndũ mau mothe, no nginya ũkinyũkie ikinya, no nginya wĩtĩkĩre kwĩribariba, no nginya ũkorwo na that will kana wendo ũcio wa gũkorwo kwenda ũkorwo ũkĩenda kwanjĩrĩria o rĩngĩ, na gũtiramakania wĩna mĩaka igana kana ũthĩndĩkĩte gwa kahinda kaigana atĩa. Na ririkana mũhotani witũ oneka nĩ tũgũkorwo tũkĩmũtugana kĩmanjĩka gĩake star 283 hash wĩkĩra 70 to 1000 Kenyan shillings na gũcagũra between box number 1 to box number 6, na nĩ ũgũkorwo wĩna kanya tondũ nĩ ũrageria mũnyaka waku na gathandũkũ gothe karĩa ũgũthura kena shekeri, na hau thĩinĩ icio i hau thĩinĩ nĩ ciaku. We wageria rĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩhotanĩra, na ririkana tũgũkorwo na ahotani kana twĩna ahotani erĩ agũkorwo tũgĩgĩtuga thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Mũndũ gwĩtwo Purity Wangari nĩwe mũhotani witũ wa gatatũ, nĩwe gatwaranirie nake. Wangari wĩ mwega? Hello Wangari. Oi mwena ũrĩkũ Wangari witũ? Ndĩgĩtengera. Kwae kuma tũkĩria kĩ? Gũkũ no mbura yurire. Angĩkorwo nĩ kinyĩte Gĩtengera nĩ ũguo. Nĩ yurĩte. Kinya nĩ tũmenyaga thĩ ngima nĩ njuru. Angĩkorwo kwanyu kwĩnayo rĩ, rĩu arĩa mataurĩirwo morie nĩ hamena nguruma ihithĩire. Morie nĩ haithĩtwo kanyamũ makaruta. Makaumbũrie. Kũu nĩkĩ wĩkaga? Gũkũ ndĩmendagĩria kĩrĩa ngũkũ. Pieces cia ngũkũ. O pieces? Na nyendagia na pieces. Wenda tũkoro, wenda magũrũ, wenda kĩrĩa kĩngĩ gĩothe? Nĩ wega, something for everyone na budget yake. Na ũgagĩikia andũ ano gũkũ mwena wa star 283 hash. Nĩ ngũikĩtie. Wangari gwĩkĩrĩte cigana? Wangari? Hello? Hello? Ũgwĩkĩrĩte cigana? Hello? Nĩ ũranjigua? Ũgĩciria nĩ tũrona na Wangari kũrĩa Kitengela tũtiramwamũkĩra wega, no nĩwe mũhotani witũ wa gatatũ. Nĩ wakiuga onawe no ũkorwo wĩ mũhotani harĩa hothe ũrĩ, by the way, regardless ya harĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya.
kwambĩrĩria werũ Ngai ena mũbango mwega. Nĩ twathoma Jeremiah 21 verses 11 tanaikiria no twambambata hau igũrũ ha 10 yugĩte kana nĩ yakĩra ngwĩciria andũ makĩragwo nĩ arĩa marĩ ũkombo-inĩ hĩndĩ ĩyo manyitwo Babylon atĩ no marĩkia gũikara thutha wa mĩaka 70 and it's very significant tondũ 70 I don't know sometimes numbers nĩ ihananaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na ndiũĩ kana nĩ coincidence tondũ mũhuro wa riũa Mwathani atũhete mĩaka 70 kuma hau nĩ bacici nĩ bonathi koguo ndiũĩ kana nĩ hakĩrĩ na 7 has a significant number. 7 yes It is a complete of God. Ni completion ya Ngai. Okay. Okay. Rĩu tutikomĩaria in that now. Yes. No mũndũ hĩndĩ ciothe nĩ acompletaga. Nĩarĩkagia cycle. Na njĩre atĩrĩrĩ. My sister. Andũ mageraga mathĩna nĩkĩ? Nĩgetha Ngai anjĩrĩrie nawe. Number 1, njararia nĩgetha tũthiĩ na mbere. Number 1 is to mature somebody. Nĩgetha mũndũ agimare. Ora kuga nĩ tũkoragwo na kawana. Yes. The level of maturity matters a lot. Ohote kuhandle maundu. Kuhandle mbia, kuhandle andu. Tondu ũngiuga nĩ kwĩyũraga rĩ. Seriously. Are you mature enough? Why should you die? Well, sometimes nĩ mũrimũ tondu hena itũngĩkĩra ndũ angũ ya mwena ũngĩ mũndũ aiga nĩ kwĩga tokorwo nĩ mũrwaru basasa. Ndũrĩ right ya gũkua. Of course yes. Na ndũrĩ right ya kuga atĩ ndũrehire thĩ. Of course. No matter mũndũ nĩ mũrwaru. Kĩrĩ mũndũ kĩrwaraga akua. Ni sawa. No ndũrĩ right ya kwĩyoa mũkwa wĩite. Tondu no imagine mũndũ akĩyũraga atĩ tondu wa mũirĩtu. Tiwe weyo. Ka tondu wa mũndũrũme. Why? Ni mahitia. Tondu wabutwo wĩra. Tondu wa mathirĩ. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ rĩrĩa tũgũtũra mũtũrĩre ona tũtũra mũtũrĩre mũgacĩru. Because you don't want to face the reality. Ti kwenda rĩmwe Reverend. I am okay, but kwĩna ũgima ũtarĩ. Okay. How to handle things. Na niho ũkoraga maũndũ nĩma kĩrĩa gĩtũmaga Ngai ndagakũhe indo ciothe. Nĩ tondũ kũnengera indo ciothe nĩ wakua. Ta nengera mwana mĩgate. Ndĩrakuire ciana ciakwa. No igua niĩ ndĩramathikĩrĩria hau. Marauga ngari-inĩ, niĩ twĩ ngari-inĩ. The first one ile arauga mimi unajua hii gari kinaweza kujaza ma popcorn ma vitu hivi. Okay. Ndĩranjia gwĩciria. Okay. What is the level of this kid? Maturity yake kinyite ha. Nĩ mũnini. Koguo ingĩakũmagũrĩra rĩ, to nĩ ndĩmagũragĩra rĩ. So nĩ marakaraga. Noguo nĩguo tũhana. Kũrĩ level ũkinyaga ndũngĩ ũga face the reality. And you able to start where you are. Ginya marriage-inĩ tondu kigeranio kia maturity nikio gĩũkaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Every ciana cia Israeli 70 years rĩ nĩ kũgimara magimaririo. Tondu mũndũ warĩ mwana rĩ rĩu nĩ mũgima. True. Nigetha mũbango wa Ngai ũkamirike mũtũrĩre-inĩ waku. Rĩu anjĩrĩria harĩ ũri na wĩtĩkĩre kũgimara na ihenya tũthoma Joshua 1 verse 9 ũigue nigetha ũrore kĩrĩa ndĩraria rĩu. Joshua cigana? Joshua 1 mũraini wa 9 mũthikĩrĩria Joshua ndĩramwaga ndamuona kĩndĩ mwethe ĩrauga atĩa 1 verse 9 ndamuona 1 verse 9 ĩrauga atĩa ĩrauga atĩrĩ Ngai kae ku Joshua ndĩramuona Joshua 1 verse 9 it is verse 9 ĩrauga atĩrĩrĩ githĩ tini ndagwatha ati ugite o kugia na hinya ugite kugia hinya na umererie muno ndugetigire ona kana umake ni gukorwo nie mwathani Ngai waku ndi hamwe nawe haria hothe urithiaga cokera ringi nigetha muthikiriria nyite Joshua arerwo ni mwathani utiga wana Joshua tiga guoya Nini ndiragwatha mwathani ni aragwatha iti ndiragwatha tiga ati ugite o kugia na hinya kuguo kuri maundu makwagitirie hinya na umererie no ugie na hinya na umererie riu atokumereria hanini umererie muno umererie piu kuguo ni kumereria ruo ndugetigire kana umake ni no imagine kumereria no wahorwo ni mwarimu umereirie kana uthecetwo ni kindu kana urathondekwo handu kironda umereirie nginya maithori maitikage yo no ni kumereria
Nigukorwo nie Mwathani Ngai waku. Nigukorwo nie Ngai waku ri. Ndi hamwe nawe. Ndi hamwe nawe. O haria hothe uri thiaga. O haria hothe uri thiaga. Ngai agukorwo hamwe nawe. Number 1. Wagia na hinya na womiriria. Na haha ni thutha wa Musa gukua. Musa ni akua. Na Joshua ni anengerwo. Na ndoi haria kwanjiriria. Asiekerie murimo uria nigetha mathie the promised land. Yes. Now see. Araina ta ihu. My goodness. Ndoi haria kwa andu aya neo maratumire Musa ndagakinye. No menye oguo. Kuguo ni oi. Ni uria mangimwika. Ni uria mangimunyari. Eno horo. Wewe na information ya kuigana. You have information. No Mwathani arakwira ni ndiragwatha umiriria. Wow. Nigetha hote kwanjiriria no muhaka umiririe. No muhaka ugie na hinya. Yauka kumiriria nitukumiriria maingi. Nikureke tarikia reverend. Akorwo ni urateirwo umiririe riu. Urire umiririe. Umire we sawa, we hore we hake. We kirega kuo kega umiririe. Rudi soko. Hallelujah. Maraiga ni na giko. Urafutirwo wira riu umiriria. Yakomaka umiriria. Rero ndakoratheka. Maraiga mundu ero soko ni chafu akerofagia kwako. Riu ni hate ya gwako. Haku. Akohe hatheru. Hallelujah. Riu ni kumiriria na kugia na hinya. Tiga kwirora oguo ugie na hinya. Gia na hinya na umiririe. Umiriria kwirwo gucambio. Umiriria kwirwo ni arateirwo tiga kuigua. Umiriria maundu maria mothe gucemania namo. We hingirwo nyumba umiriria. Direnda ndi maritu. Wakorwo nduraria wega umiriria. Kiura he uri umiririe. Kuwe urero ikare kwene. Ni ndaikarire kwene mwaka mugima. Komaga gite iguru. Ngiumiriria. Ugatuka nginya house boy wao ukamarugagira ugathambia indo ugeka. Nigetha umiririe tu umiririe. Hallelujah. Kurikia turarikia. Ndiraria oro wake. Yes. Wa kumiriria. Yes. Tathoma thiini wa Korintho wa keri. Niguo turikia. Ndano kamira turikitie. Yes. Ha. Wa Korintho wa keri. Corinthians, Korintho wa keri. Tukirikia heshigana. Ithano na muraini wa 17 17 irauga atiriri koguo mundu angikorwo ari thiini wa Kristo mundu wothe angikorwo thiini wa Kristo atuikaga kiumbe kieru maundu mothe matene ni guthira mathiraga magoka meru nwanyita kaundu kau kuingira thiini wa Kristo Ngai niwe wi mubango waku toria tuthomire nigetha gutware ungithoma thiini wa Filipi 4 muraini wa 13 tathoma uigwe Filipi 4 niguo turikie ni guthomera andu maandiko maingi hanini nigetha marore Biblia na njira wari hanini Filipi 4 muraini wa 13 kauga ati 4 muhari wa 13 ino irauga atiriri ni hotaga gwika maundu mothe na undu wake uria uheaga hinya nundu wake ni hotaga no hote gwika maundu mothe tiwe wiheaga hinya ni Ngai ukuheaga hinya kuguo tiga gwika na hinya waku tiwe werehire na tuthomire haria kiambiriria uria wanjiririe wira mwega ni wakurikia kuguo ucio ri ni agukuhe hinya mwari wi wonderful ucio ri ni agutuma ukinyanire ucio ni agutuma ngoro yaku ri yumiririe maundu-ini mothe tohore niguo turikie hallelujah na gitwire kwa tungikuona wathani ro kigoco amen na murathime muno aria othe matuthikiriria aria othe matwirorera Ngai witu amurathime ni tumwendete na ni ndakena muno ni tondu waku ni tondu wa gututwara wega niguo thank you Ngai witu amurathime ngoragwo kura itura ria Kimbo na kanitha wa Christian Foundation Fellowship kuu nikuo ngoragwo no unyone muthenya wa Thursday wo mothe no unyone okay if you want to see me one on one yes na nigukuhe namba hau no uhurire no unyandikire message and the Lord will bless you so much. Namba yako ya thimu ni 0727 594 291 0727 594 291 no uhurire no support whatever we are doing in the ministry and the Lord will bless you mightily in Jesus name. Reke tuhoe Mwathani ndugucokeria ngatho ni tondu wa muthenya wa umuthi thengi ni tondu wa mundu ucio kinyete mwisho thengi ni tondu wa mwariria na ni akwanjiriria ringi ucio rwarite ucio Mwathani family ina challenge ucio rafutirwo wira ucio raigwa Mwathani ndangithi na mbere ni ndamuhoera grace ya guthie na mbere kuma ndagika ino Ngai naguo hinya waku Mwathani ri uikuruke iguru riake Mwathani ni twahoera nginya kameme Mwathani twahoera all the presenters twahoera all the producers all the other Mwathani mutawira ni twaria kirathimo giaku iguru riao Mwathani
thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo hoya grace yaku iguru ria TV no mwathani na arĩa othe mararuta wĩra nĩ ũndũ wa ũgoci wa ritwa rĩaku tũrathime mwathani no tũkinyerie tha ciaku tũgĩkagĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kuonana nĩ tũgagũcokeria ngatho ane thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo twahonda cokia ngatho amen nĩ ngatho mũno na tũgakena nĩ gũka gũtũririkania ũndũ ũcio mwega ũrathimwo mũno na wĩcoka kũrĩa tũgeithanĩrie thank you mũno ngai witũ mũrathime asante na ngai witũ mwekega na mũke kanitha yes tũkorwo na ibada Sunday oh yes you are most welcome on Sunday hapo CFF Kimbo yes Kimbo ya wakinya Ruiru tu wakinya Kimbo uria CFF nĩguo yo nĩ ũkorehwo wonderful ngai akũrathime thank you right she mũndũ gwĩtwo Reverend Wachira na nĩ wakĩigua gũtirĩ ũndũ mũritũ ũragerera ngai atangĩhota gũgũteithia kwambĩrĩria rĩngĩ bata nĩ gũkorwo thĩinĩ wake akũhe hinya tondũ we nĩwe ũtũheaga hinya na nĩwe wambĩrĩirie maũndũ mothe thĩinĩ witũ nginya mĩtũrĩre itũ na nĩoĩ nginya our expiry date gũkũ rungu rwa mũhuro wa riũa twamba tũgĩkorwo tũgĩkĩrĩithia mũndũ wana thĩinĩ tũkorwo tũkĩmwĩkĩra hinya nake ũyũ mwĩrĩ ũyũ tũkĩhutagia ũyũ hũtaga tũkorwo tũkĩingĩra ikereka rĩa nyũngũ yarĩ kĩratha nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩbacĩrĩra mwena ũcio ũguo tũkwamba gũikĩria o hanini tũgĩcokereria ngorwo ndĩkĩhotorete kĩndũ gĩgwĩtwo afroni na ndĩna gloves nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩru